Ni Martha Karua arari kuria bururi-ini arathite kuria riri arathite kuria Uganda tondu mundu gwitwo Lukwago he mundu etagwo Lukwago Lukwago ri ni munyite kuria mena Kizza Besigye no muthenya wa ira niguo Lukwago ucio Lukwago ni ngukwira niki arekire Lukwago ni wakiri ni munyite Lukwago ni mukie thiini na thitagiro kirito treason ni ta kwenda kugarura thirikari akena mahitia mundu is a serious offense kuria bururi-ini wa Uganda no of course ni siasa Uganda nona wiyathi wa kwiyari uria tuko gukuona gogo kirio mathina makuo Uganda ri utihana guko Uganda ti Kenya we riu Martha Karua arendaga guthie nigetha ta wakiri aka represent you kana cira-ini ndanareko aima ndege ri ndanareko akire kiharo arahundurwo aracokithio kwa Kenya na mwaka muthiru ningi ni athiete bururi wa Tanzania o gutetera mutongoria wa kuwa wa mung'ethaniro etagwo Tundu Lissu na kuo ningi akiwahundurwo riu Martha Karua ri mutongoria wa kiama gia PLP ti mukenu arori atiriri kweli no tukoragwo na ngwataniro ya mabũrũri ma East Africa kana giko gikirabu gia tongoria ta imagine Martha Karua arathegereire njira yothe mundu ageragira ya gukilia kuria airport the mundu akinya airport ndakoragwo gwitagwo check in gwitagwo check out ni go check in wake kinya kana ni go check out oria cietagwo check in oria rimite arikia mau mothe ri oria enda gucomoka nigetha akingire bururi wa Uganda ndakiharo-ini enda kurikia harokira guthagothwo haho hanini while waiting near the luggage etereire murigo wake nona ndege wa ithe ndona murigo ukaga uguo etereire murigo wake orehwo ri an immigration officer mundurume kana mutumia tatirero no mutumia okay mutumia aramugutha guthire ha aramurire approached her with unexpected news ni ura wira go wewe aberugame tarugama hanini simama kidogo ati she told me she had made a mistake to clear me and there was a note on me ati ni ahitia ni kumuhitukia kogo hena note ni kugatirire hena gathina ati Karua arari on red alert Nikuratuikite kuria Uganda she said she had earlier received information that Ugandan authorities might place her on red alert. Ugo nikwirwa atia red alert ni kuro ndungigira ndarendeka kou ni ugwati ni mundu ugwati Uganda gutongoragio no Uganda ni kwa Museveni tigo wake ni president ni president by the ma president atie we na bururi tigo gweru kwaja president uyu Museveni ri ruona ndo Uganda ni maramaka na ndo marumagirira democracy mendete democracy tathi twendete horo wa wiyathire murio ngano niwe muru gukira ithe to kai murio kariwe urangurumwo akiro munene wa jeshi Uganda ri Museveni ri no menya rimwe ni ndakaraga muno tondu riri Uganda makieheria weherie Obote kana eheririe u eno hali mbere yake yaga ni Obote Milton Obote mbere ya Obote kwari Idi Amin Dada ni kwari aingi uguo macomoragwo anga miaka iri uyu okire na riri na kirito National Resistance Movement ati ni eheria ki o dictator na wathani moru okaikarira gite kiu ri agituikanga muru na ukira aria mari kuo mbere na ikarire gite kiu miaka 40 aingiria 1986 twinathari 40 years Karaja Mekidari muchi of course ndege muno matari aciare 86 ndege mari aciare riu kuroria atiriri kai Martha Karua aroria atiriri ndina passport ya Africa irathiro ira igitikiritie ati no nyume haha thie riu aya mareciregia umenye ira Martha Karua ndarathia ni undu wa Kizza Besigye tondu Kizza Besigye Martha Karua ni umwe wa mawakiri make werathia kurora ucio ungi witagwo Lukwago riu ati akinya ri arero na githungu you are declared persona non grata na kwagira mutongoria wa gikiro kia kurugama gite gia president guku bururi-ini kumugira gitio ri taigwe she was instead escorted to the principal immigration officers where two junior officers taigwe kama did what forcibly seized her mobile phone aratunywa thimu two junior officers maretia no imuru za Martha Karua ati wa guthi kwaririo ni junior setiguo ni mundu wa ginya riri utongoria wa airport mundu munene ni mundu ti wanda utongoria arafu ri she's na tiko gukwaja kwa hadafu she's a fully accredited legal professional taigwe kwaja kwa hadafu aya igwe by then two of his juniors had already snatched my phones. They did not even ask me. They are ill-behaved fellows. Adu matali na mituko kwa hadafu
Bathe thirikari ya Kenya ndĩngiuga kaũndũ. Rĩu mabũrũri marĩa ma na tondũ mathakaro wa thirikari ĩgũkira ki. Aca mabũrũri marĩa mangĩ mũndũ wao mwangi mistreat ona wa mũng'ethanĩro kana wa thirikari moyaga ũndũ ũcio na the seriousness it attracts. Martha Karua is a Kenyan, nĩ Mũkenya with the high moral standing. Na Martha Karua no igũre wa njĩra nĩ mũndũ uhetwo gĩtĩo gwakinyĩrĩra nĩ kũrĩa gwĩtagwo gwacirithania kũrĩa wa mukwa watho. She's a what, a fully accredited legal professional. Nena certificate ya go practice watho Uganda. Yes. Nyamu no etagwo East Africa ri. Ni tumatharau twa wana ati ndũigua ũrareherwo junior officers. Ta imagine junior officers na nona we mũtongoria wa kĩro kĩrĩkũ na magakũgutha thimu. Kwaga hadafu. Na no gwe kiro ningĩ Tanzania. Rĩu ningĩ Uganda na meka ũguo. Nyamu no etagwo East Africa ri okuo kweli. East Africa community. Tiga ũguo nona mũthuri ũcio we thĩiniĩ. Ũcio retwo Lukwago. Tamakama woi nona Lukwago ũcio health yake nĩ matireka nginya mathiĩ thibitari. Hateka no arikana nginya Kizza Besigye ũrĩa mũndũ arĩ na hinya. Na now to make it worse Kamau mũndũ gĩtwo Kizza Besigye arĩ ndagĩtarĩ wa Museveni, personal doctor. Mwicoka makĩhĩtania. Nikio gwiraga nikio igwa gikwira siasa ri. Die page 10 siasa nĩ kesi ya Kanjĩra. Siasa ri. Nĩ iri kaũndũ kau karĩrĩ. Andũ wanekera mũndũ ũtongoria na ũmũhembia. You give two people ugera kumenya mũndũ ũrĩa hana. Ũmũhe ũtongoria na hinya, influence and money. Na ũngĩgathurwo siasa-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa watũmwo thurwo rĩ, wamba ũkamũhũra. Nĩkĩ? Ndakũnina, ndakũhũre mbere. Tondũ no ũngĩndeithia thurwo,